Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka no ũrathiĩ na mbere wega. Kwĩna kairĩtu gakoretwo gakĩina, kairĩtu ga kũrĩa Nyandarua gagwĩtwo Ngesh, na thutha wa Ngesh gũkorwo akĩina na arakorwo agĩtrend mũno, nĩ arakorirwo agĩikia ihoya rĩtonekete kũigwo nĩ aingĩ, na mũndũ wakorwo ũkĩigua ihoya rĩa Ngesh nĩ Senator Mwamure Karenyamu, na nĩ agĩkorwo akĩandĩka nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria agĩikia kĩũndũ kĩa mwanya mũno kũrĩ Ngesh. Ngesh nĩ wa handbag gũkũ Nairobi town, and she has been trending nĩ ũndũ wa karwĩmbo karĩa akĩinĩte akiuga atĩ waru nĩyo cash crop ya kũrĩa Nyandarua. Rwĩmbo tuona Senator Karenyamu akĩjump to that song na TikTok ya rwĩmbo rũu yagĩkorwo ĩgĩtrend also, na akorwo akĩandĩka akĩenda ndũmĩrĩri ĩkinyĩre Ngesh. Nĩ ndũmĩrĩri yakorwo ĩkĩnyita andũ na njĩra tofauti, kũrĩ na arĩa magĩkorwo makĩregana na ũrĩa Senator Karenyamu agĩkorwo akiuga nĩ akwenda gwĩkĩra mũirĩtu ũyũ gwĩtwo Ngesh. Akorwo akiuga Ngesh ambiwe bebe ya Kanairo inamtafuta, this is the kind of talent we must not watch as it goes to waste. Na akorwo akiuga atĩ Ngesh mangenyitanĩra na Karenyamu wakili wa maform, kolabu yo itaweza sana. Na kũrĩ andũ arĩa makorwo makĩrega na ndeto icio cia Karenyamu, gũkorwo akiuga atĩ ena kaũteithio angĩenda kũnengereria Ngesh. Na Jackson akorwo akiuga UDA government awarding stupidity in this nation wouldn't be tolerated. We need genuine and informative music to compete with the rest globally. Na rĩrĩa Senator Karenyamu agĩkorwo akiona that comment, agĩkorwo akĩregana nayo biũ, na akorwo akĩingata mũndũ ũyũ gwĩtwo Jackson thĩinĩ wa that comment akĩmwĩra mnaweza enda muandamane. Kwa hivyo wacha tuseme vijana wasaidiwe, wacha Ngesh apate usaidizi, akona talanta. Make sure no turn on your notification or subscribe nĩguo hĩndĩ ciothe twaikia video ũgakorwo wa mbere gũkinyĩrwo. Thank you for watching. Tucemanie na our next one.